Gekie gũgĩkĩa. Ũguo kũraura rĩ, ciumia ingĩ 2 rĩ, maũndũ megũka magĩrĩte. Tũtigaga gũkua terere ũkamera. Tondũ mbura ĩno rĩ, nĩ ĩmeragia terere na maitĩka. Good. Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ na ũru na nĩ ndona mwena Jane Kĩrũthi nĩwe ũgũka gũtũtara. Ĩĩ, ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũritũ wa meciria. Ũngĩtuire kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia andũ kũragana, arĩa maroragana mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩ tũkwĩyũria nĩkĩ nginya ciana iraritũhĩrwo nĩ meciria. Na mĩciĩ ũgakoraga mũthuri ena meciria ekirĩire ũguo, ndararia na mũndũ na ndarauga nĩkĩ, mũtumia nake ndararia, rĩu ũgakoraga mũciĩ ũkiranĩirwo ũguo ki, na ndũramenya nũ ũngĩoya, ũhota gũthogotha wone kuoywo kahiũ kana ũitĩrĩrio maĩ mahiũ, rĩu kaingĩ nĩ gũkira marakira. Na niĩ twĩna Mheshimiwa Martha Wangari, nĩ wa kũrĩa Girigiri, nĩ aragĩire na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Nĩ egũka tũcire. Tũcire ma, ĩĩ, ta ũrĩa tũracirire ira. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Igathe, na cira ũcio wa mũthenya wa ira nĩ ũrarehire kĩhuhũkanio ũngĩrora Daily Nation. Storm over Igathe. Na haha hena double A. Nĩ Igathe. Nĩ Igathe, ti Igathe. Igathe. Rĩu rĩ, tondũ kũratuĩka atĩa nĩgetha kwĩrwo kwĩna storm over Igathe? Wa mbere rĩ, kũratuĩka nĩ State House brokered deal. Nĩguo ngathĩti ĩrandĩka. A day after reports of a State House brokered deal. Deal. Igathe was already on the campaign trail yesterday with the category of leaders whipped to sell his candidature. Thutha wa kũiguanĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, na kũraiguanĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria Nairobi nĩ Igathe rĩ, ira nĩ araingĩrire kambĩni-inĩ gũkũ Nairobi, na aranjĩrĩria kĩ? Gwĩka Kambĩni kambĩni ciake. ciake. Haya. Ena atongoria arĩa marerirwo mwendie ng'ania Igathe. Haya, nake rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Timu wa Nyonyi rĩ, mũmbunge wa Westlands rĩ, ũrĩa ũmwe wa arĩa marendaga gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana rĩ, mareta na ihenya mũno, marĩ andũ a Mũrembe. Na araiga atĩrĩrĩ, ndegũtuĩka deputy wa Igathe. They will not deputize a political novice. Mũndũ ũtarĩ na ũgĩ mũingĩ. Handing Mr. Wa Kenya, kĩũteti. handing President Kenyatta and Raila Odinga major headache a day to the nomination deadline. Auga ũguo rĩ, aragĩtũma Deadline. Auga ũguo rĩ, aragĩtũma atongoria, President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, magĩthũe mũtwe hanini, na methũa nĩ maragĩire na anja, tondũ maraguthũkire o kũrĩa kwa Wiper, mararehe mũndũ wĩtagwo Professor Philip Kaloki, ũrĩa mararĩ na Richard Ngatia, ũrĩa Kalonzo arendekithĩtie atuĩke mũnini wa Ngatia, ũrĩa rĩrĩ rũrĩrĩ rwao gũkũ Nairobi rwa Ikamba rĩ, rwĩna andũ 600,000 plus gũkũ Nairobi. Gũkũ Nairobi kura ciake tu nĩ 600,000 ongerera Gĩkũyũ nakĩo rĩ nĩ 1.5 million. Haya, rĩu rĩ, wakamwĩra tũcoke tondũ tũkũrora the tribe arithmetic, tondũ ndiramenyaga nĩ ihutagia gũkũ Nairobi. Nĩ ihutagia. Haya, kũracoka kũgatuĩka atĩrĩrĩ, mbeca iria mũndũ ũgwĩtwo Ngatia, mũhũri biacara ũgwĩtwo Agnes Kagure na Kananu marahũthĩrĩte, they have gone to waste millions, tondũ marekĩrĩte billboards gũkũ, magathiĩ nyũmba-inĩ cia mohoro nginya makarĩha lives cia kũrugũria cioneki ciao. So the millions have gone to waste, nĩ kĩũria kĩrorio. Andũ a Mũrembe macemania rĩ, tondũ nĩ marerĩtwo kĩtĩ kĩrĩa mangĩneo nĩ gĩa seneta, Mũrembe Nation yacemania gũkũ Nairobi, nĩ marathomire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ ũrĩa warĩ town clerk wa Nairobi etagwo Philip Kisia. Araugire atĩrĩrĩ, atĩ marenda, Ngai ya wakwa ĩ, atĩ Mũrembe Nation ĩrenda gĩtĩ kĩa governor na senator Nairobi. Yeah? Gĩtĩ kĩa gavana nĩyo irreducible minimum. Atĩ kĩrĩa kĩnini mangĩona Nairobi nĩ gĩtĩ kĩa governor na gĩa senator cierĩ. Mũrembe Nation. Na Mũrembe Nation nĩ ya nĩgetha mwĩroreri anyite nĩ tondũ Kenya nĩ ĩmwe. Nĩ Luya land, nĩ Baluya, na makorwo me sub tribe 10 na kĩndũ, na makorwo kaunti inya: kaunti ya Vihiga, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Kakamega na kaunti ya Busia. Busia. No nĩ atukanu Busia. Rĩu na ona Trans Nzoia nĩ atukanu kidogo. Rĩu marauga gũkũ Nairobi rĩ, manengerwo gĩtĩ kĩa governor, macoke manengerwo gĩtĩ gĩa senator, macoke manengerwo itĩ 5 cia bunge gũkũ Nairobi. Ĩĩ, macoke manengerwo MCA 24, macoke matiganĩtie, macoke manengerwo gĩtĩ gĩa finance Gwa cabinet kũrĩa ndundu-inĩ ya maminista. Rĩu President ũrĩa ũkaingĩra rĩ, angorwo nĩ megũkũnyita mbaru rĩ, ũmahe gĩtĩ kĩa finance, nĩkĩo weta kĩrĩa kĩa na Ukur Yatani thaa ici. Manengerwo health. Ĩtunywo Mũtahi wa Kahiga wa Kagwe. Mũtahi wa Kagwe. Manengerwo roads. Roads nĩ James Macharia. Ĩĩ. Ehe. Manengerwo water. Nao na manengerwo environment. Ici nĩ cia, ndĩrona tarĩ cia county. O cia county. Cia county. O Manengerwo ngũĩ iria national. Ehe. Finance, health, roads, water, environment, manengerwo itĩ 5 cia bunge, manengerwo MCA 24, manengerwo governor na manengerwo senator. Kũu ti gũkua mbũri ng'ima. Arĩa angĩ matigĩrwo kĩ? MP nĩ 17 i. Marenda 5. Kũ? Gũkũ Nairobi. Where? Meha. Haya. MCA nĩ 85. Marenda 24. Haya, mwĩroreri nĩ agũtwĩra. Rĩu nĩ rwere, nĩ rwere rũgima. Nĩ mbũri rwere rũgima. Haya, arabu rĩ, na ithabu rĩekwo rĩ, karĩa igana Nairobi, Njoroge wa Haya. Gĩthĩnji. Rĩu rĩ, Mũndũ Irũngũ wakwa gĩtatwĩre, ithabu rĩu no rĩingĩrane, tondũ we mu Nairobi na nĩ ciaca cia Nairobi. Haya, rĩu gatuĩka atĩrĩrĩ, is Igathe the chosen one? Nĩguo ngathĩti ĩroria. Tondũ Nĩwe, arabu nĩ ũrekĩte. Ĩĩ, anyitĩ ekĩtie ũũ. Tũrarĩ nake ira gũkũ. Ĩĩ, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tondũ arĩ deputy mathurĩtwo na Sonko rĩ, thutha wa mĩeri ĩna akĩona wĩra ũcio wa siasa rĩ, acokire kũrĩa aikare amenyerete gĩtĩ kĩega. Swanky of corner offices of the corporate world. Nĩngwenda kuga kaũndũ hau tondũ nĩ ndamũririe kĩũria kĩu na aranjĩrire atĩrĩrĩ, wa mbere, nĩ wĩhia wake, arekerwo, wa kerĩ nĩ agire kwĩhokwo, kana nĩ magire kwĩhokana Na Sonko. Na Sonko. Okay. Tondũ Nairobi Njoroge kũnganagio kwa mũthenya ciringi milioni igana rĩa mĩrongo ĩtano. Milioni? Igana rĩa 50. Every Thaa ici. day. No hĩndĩ yao rĩ, nĩ mangĩakinyagia milioni magana maigana? 5. O mũthenya. No we nĩ wakĩigua. Nairobi ngĩrorwo wega ona ka bilioni ĩgũkũhe mũthenya. Mũthenya, ĩĩ. Haya. Haya, Hena rĩu mũndũ rĩu ĩ. magakiuga gwatuĩka atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno yacoka rĩ, kana ũguo acoka arehwo rĩ, nĩ arakosire commotion that threatens unity in the Raila Odinga's and President Uhuru Kenyatta's Azimio. Atĩ kũrĩa kwa Azimio no kũharagane nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ rĩa kũrehe Rigathĩ. Ti Rigathĩ, Igathe. Haya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo, nĩ tũrorio, nĩ tũratarĩrio ũrĩa mũndũ ũyũ ũratheragia mũhati kana ũrahataga kũrĩa kwa kũndũ kwa njera. Arahũthĩrire mbeca ciake. He, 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 he. Na kũhũthĩra mbeca icio to buy property for a colleague who worked in the account section. Nginya aka, ine Kamau, Nĩ ngaiya. mbeca athiginĩire. Ngaiya, ngacoka ngahũthĩra mũndũ ngakũhũthĩra ũngũrĩre indo. Na menya ndagũikia thiota-inĩ. Nĩ wakĩnjikia magerio-inĩ. Rĩu rĩ, no kũrita ĩ. Rĩu nĩ tũrakĩheo ndeto icio cia mũndũ ũcio wa kũhata kũrĩa prisons. Ũrendirie rĩera, ararĩhwo milioni magana merĩ ma mĩrongo ĩtano na mũgwanja, na ũrĩa aracihũthĩrire. Na njĩra ĩmwe aracihũthĩrire nayo rĩ, nĩ kũgũra ngari 7, agaciga gwake. Ta Cionagwo. citakonwo. Tarĩ kaya ndie nayo. Ũngĩka ũguo atĩa? Haya, page, ngathĩti ya The Standard ĩgatwĩra atĩrĩrĩ. Old is gold. Na as Raila, as for Raila and Ruto goes for new. Ũngĩrora andũ aya, ithurano cia mũranio ũrĩa ironanirie rĩ, Ruto arathi na andũ anini na fresh, na andũ ethĩ, maretwo young and fresh. Nake Raila arakipire arata ake hakuhĩ. Close Tried allies. and tested. Raila Close na andũ tried and tested. Haya, but UDA nominations pick fresh faces, meaning that DP Ruto will have to work with a relatively younger Younger team. team. Andũ matarĩ akũrũ. Andũ ethĩ. Arabu kwĩna ndeto ingĩ citarĩ njega ũguo, cia Miharati Dairy Farmers Cooperative Society. Nĩkĩ meka acio nao? Miharati Dairy Farmers Cooperative Society. Ĩna thĩna. Ĩna thĩna mũru. Miharati Dairy Farmers Cooperative Society ngathĩti-inĩ, reke ona tũhutie hani. Ngathĩti ĩrĩkũ? Nation. Nation. Miharati Dairy Farmers Cooperative Society, page 22. Miharati Dairy Farmers Cooperative Society. Collapse. Nĩ ĩragũire. Hiya. Dairy farmers suffer after Miharati Society's collapse. Nĩ ya kũrĩa gwitũ Nyandarua. Na Nyandarua County government had invested heavily in the dairy cooperative. Nĩ twaigĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ndaigua marĩ na members ngiri ithano hĩndĩ ĩrĩa marutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na kũratuĩka nĩ ũndũ wa gũcerithĩria kũrĩha andũ mbeca, nĩkĩo andũ mathamire. Na kũratuĩka ĩra collapse ĩna thirĩ wa members kana wa farmers wa milioni makĩria ya 25. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩ wĩra ũngĩrathire kuo gũkũ mĩharatĩ rĩ, kũrakoragwo busy mũno. No ũmũthĩ ũyũ tiguo. Nĩ ĩragũire na ĩragũire na mbeca nyingĩ mũno cia thirikari ya county ya Nyandarua. Ngwĩciria twambe tũikĩrie tũrore mohoro maitũ ma ithaa rĩ, coka tũrĩcokeria na ngathĩti kana ũkuona atĩa? Nĩguo Njoroge, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Namba itũ nĩ? Namba itũ ya thimũ SMS. Oh, SMS 22488. 224 22488. Na ĩrĩ ya kũrĩa FM ĩkoragwo ĩkĩ? 22989. Oh, okay. Icio no ihĩngĩce mũndũ na ihenya. Rĩu no nginya ũcingĩrie cierĩ. Mũno. Nĩ ĩkoraga rĩmwe ũkĩra andũ ũtũma rwĩmbo rũrĩa ũrenda rwa Ngogoyo ũtũme 22488. Ĩni, ũkahĩtithania kana ũkamwĩta mwĩroreri handũ ha mũthikĩrĩria. No rĩu rĩ ciothe nĩ citũ. Yes. Na reke ngwĩre. Na reke ngwĩre. Rugarĩ wacio. Ndũrĩ mũthithũ. Ndũrĩ mũthithũ. Good. Wega muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, ũguo nĩ kuga nĩ kahinda kana nĩ thinacara na ndagĩka 15 cia rũcinĩ. President Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie atongoria matige kũgathĩrĩria mathĩna ma mũingĩ na handũ ha ũguo mateithie gwetha kĩhonia gĩa gũteithia Akenya. President arĩtie kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene a secondary kana thukuru cia secondary, na nĩ agathĩrĩirie harĩa mogarũrũku ma mũtaratara wa gĩthomo wa CBC makinyĩte. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gathoni Wanjihia arĩ riboti na makĩria. President Uhuru Kenyatta nĩ ĩkĩtie ũritũ wake ndereti-inĩ ya kũritũha kwa mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na kũringana nake ĩno ti ndereti atongoria magĩrĩirwo nĩ gũcangĩra angĩkorwo matirĩ na anja. Shida ya siku hizi Kenya hii, kiongozi anajua ku identify problem lakini hana suluhu yake. So akiona kwa gazeti leo, unamuona kwa press conference, oh bei ya mahindi, oh bei ya mafuta. Sasa jameni, unatafuta uongozi, si kwanza utengeneze ile ambao uko nayo. Unaenda kupiga nduru, unapiga nduru, why do you want to be a leader? Si uachie basi wale wanataka kufanya kazi waendelee. Kũringana na kĩrĩa augĩte nĩ gĩthomo kĩa mũtũrĩre kwĩna thĩna tikĩo kĩhonia, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Akenya magĩrĩirwo nĩ kũrora magĩtuithania no makahe mweke wa ũtongoria mweri wa kanana. Because problems will never end. Utalala leo ukifikiri umesuluhisha ya jana, uamuke upate ingine mbele yako. Tunaelewana wenzangu? That is the way of life. So let us teach our people to be problem solvers. Kũrĩ arutani arĩa arĩirie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene a secondary kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, President amatarĩirie harĩa akinyĩtie gũtangĩkĩra mabataro mao, itĩna rĩrĩa augĩte rĩagĩrĩirwo nĩ gũtindĩkwo nĩ ũrĩa ũkamũrigithatha. Sasa jameni, msiseme mimi nimewasaidia, nimeandika walimu, mshahara niliongeza, jameni mko na insurance. Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya. Ama ni namna gani jameni? Ama ni namna gani? Tumeset msingi, wengine wajenge. Minister wa gĩthomo George Magoha na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya arutani anene a secondary Indumuli Kahi nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marĩ na muoroto wa kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. This year we have a budget of 544 billion Kenya shilling. That is 25.9%. And Indimuli is afraid to say that it is the first. I know the South African one, I know the Nigerian one, I know the Ugandan one. It is the first. And so, what is left for us who have the ability now to do the budget is to ensure that we get more from the budget. We are beginning to be trained as secondary school teachers to be ready for this. We want to thank you for the construction of over 5,000 phase 1 classroom for the CBC. And we are looking forward for very many more classes, as we've been told, will be rolled out in the second phase. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa 45. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩwega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũrimũ wa malaria nĩguo ũcũngagĩrĩria ikuũ iria nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, andũ mirioni 3 nĩ marwaraga malaria na harĩ acio 10,700 nĩ makuaga o mwaka. No na gũkĩrĩ ũguo, mũigana wa andũ arĩa marwaraga malaria nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro kĩa 5% gwa kahinda ka mĩaka 10 ĩhĩtũkĩte. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni arĩ na riboti ĩno makĩria. O mwaka Kenya yandĩkithagia arwaru matanyihĩire mirioni 3.5 a mũrimũ wa malaria na ikuũ 10,700, kũrĩa riboti ici kaingĩ ciĩyumagĩria kaunti-inĩ cia gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Gũkĩrĩkana mũrimũ ũyũ ũtambaga na gĩcunjĩ gĩa 19% amu harĩ andũ 5 ũmwe arĩ na malaria. Nakuo kaunti-inĩ ya Gĩcũa-inĩ mũrimũ wa malaria ũtambaga na gĩcunjĩ gĩa 5% kuona harĩ andũ 20 mũndũ ũmwe nĩ arĩ na mũrimũ wa malaria. Gĩikaro-inĩ kĩa hamwe na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, CAS Rashid Aman augĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie mbara-inĩ ya kũhũrana mũrimũ wa malaria, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mũigana wa arwaru a mũrimũ ũyũ ũnyihĩte kuma gĩcunjĩ gĩa 11% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 6%. We're making good progress in our concerted and steady fight against this killer disease. As you heard, over the last decade, we have been able to reduce the burden of malaria by 50%. No kaunti iria ciĩ handũ ĩno central zone, ta kaunti cia Kiambu, Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, malaria ĩ thĩ mũno, nĩ less than 1%. Makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ ta ũheani wa neti hatarĩ marĩhi, kũhuhĩra nyũmba cia aikari ndawa ya kũingata rwagĩ, gũtigĩrĩra thibitarĩ nĩ irĩ na ndawa cia kũigana cia malaria, o hamwe na ũheani wa njanjo ya mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia mũigana wa arwaru. The ministry launched a mass net distribution campaign in 27 counties with the highest burden of malaria. The bednet distribution campaign achieved 100% coverage. Mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa malaria, rũhonge rwa WHO nĩ rũhete ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũtha rwa kũheana njanjo ya kũrigĩrĩria malaria kũrĩ ciana cia gatagatĩ ka mĩeri 6 na mĩaka 14, na makĩria ciana cia kuma kaunti cia Nyanza na Gĩcũa-inĩ. Gĩtũmi gĩa kũheana vaccine ĩyo ĩta pilot, twendaga kuona kana nĩ ĩkũruta wĩra ũrĩa yonekete no ĩrute wĩra, na kana nĩ kũrehe thĩna wothe kũrĩ ciana iria ikũheo, na kana aciari nĩ megwĩtĩkĩra gũtwara ciana ciao ikaheo chanjo ĩno. Na nĩ tuonire nĩ ma chanjo nĩ ĩraruta wĩra wega na ndĩrathũkĩra mwana o wothe. Ona ĩgĩthiaga na mbere na makinya ma kũhũrana na malaria, thirikari ĩratara mũingĩ kũhanyũka thibitarĩ rĩrĩa mũndũ aigua ndariri cia malaria, no ti kwĩrigitĩra mũciĩ-inĩ. Ndariri cia malaria nĩ kũigua ũrugarĩ mwĩrĩ, kũrĩo nĩ mũtwe, kũigua joints igĩtura, kũigua rĩngĩ ũtarĩ na hinya, no kũremwo nĩ kũrĩa kana gũtahĩka, na no ũkorwo wĩ mũrimũ o wothe icio ndariri. Na nĩkĩo tugaga ndũkae kuga atĩ nĩ malaria, ũthiĩ harĩ ta pharmacy kana chemist uge ũheo ndawa cia malaria na makorwo timo. Ũbatiĩ waigua ndariri icio rĩ, within the same day ũthiĩ thibitarĩ. Kũngĩgakinya mwaka wa 2030, bũrũri wa Kenya ũtanyĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahũrana riboti cia mũrimũ wa malaria icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, CAS wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte nĩ harĩ bata wa andũ arĩa maikaraga icigo iria ikoragwo na wĩingĩ wa mũrimũ ũyũ gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ thibitarĩ gũthimwo, o hamwe na kuoya neti iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari hatarĩ marĩhi. Oho Aman augĩte nĩ harĩ bata wa aciari arĩa mena ciana cia gatagatĩ ka mĩeri 6 na mĩaka 14 gũtigĩrĩra nĩ maratwara ciana ciao ikamũkĩre njanjo ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari hatarĩ marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Wega mũno Kate Muthoni ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tambatĩkire tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia mũcemanio ũrarĩ kuo gatagatĩ ka Raila Odinga magĩcemania na arĩa mararũĩrĩra iturwa kũgerera tigiti ũcio wa ODM, na ũhoro ũcio tũkũheo nĩ Mercy Wandia. Twambe tũikĩrie.